Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gari igiara tothe mbere ya guthie githie giceceni kia ngari itana haica ngari getithia ndona muthonia hanjukite jeterera hanini thikiriria ena kaundu thikiriria no haica ngari ngukwira ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucii kundiga no kuote kundiga anawatira joke no guka amirigonde tuguthie Just a kid bouncer Vayo endire uguo ntogethena nagia kinya tugikinya maragwa ndakinya ngiciria ngerie kuhitha gicoka kiona guona tu ngari ya rugamba tukiumania ngegeria ringi kumuthaitha wakaricoka ndiriuka akirega ngicokeria ekano atuni ndirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucii kundiga no kuote kundiga anawajira joke no nguka amerigone tuguthie Oh yes, etago Bamfek Kibe hit song tumiriri yaku malikia karibu sana ni barato inira riu ni mugithi non-stop request kuja kikira ngithikira ndiendaga wakuga amerigo agioka thiini yona uthio wake no tambura aikara thi agioka githiini ngioria wakari ugeteka ngioria wakari no nginya witike ngioria wakari yo ayo gurukite ashama ona ndigegeria Mugurukio West Studio. kanatia Chico Kenya yendirenda tuthie nawe tuinuke kwanyu mucii kundiga no kuote kundiga anawajira joke no nguka amerigone tuthie jikereria njimi nguganire rugano rwa kuria ndaciarirwo iria-ini ria Naivasha gikuo ndaciarirwo iria-ini ria Naivasha nake baba maitu mategaga ciunguyu ayu Sami asanda Jimmy ndimuthece kahiu kamwe ka paru ndiundu wa mwendwa wakwa Jeni gikuo ndaciarirwo iria-ini ria Naivasha baba na maitu makiga ndiwega thie thukuru ndarikia guthoma na ngiona wira noguo twendanire na mwendwa Jeni ayu Sami asanda Jimmy ndimuthece kahiu kamwe ka mbaru ndiundu wa mwendwa wakwa Jeni reke ngwire Jimmy nindagerirwo ngero muthenya ucio kiwaini ndihakwa thome ndathecirwo kahiu kamwe ka mbaru ndiundu wa mwendwa wakwa Jeni ayu Karis asanda Steve ndimuthece kahiu kamwe ka mbaru ndiundu wa mwendwa wakwa Jeni ndiundu wa mwendwa wakwa Jeni ndiundu wa mwendwa
wako aje wako akari Amen. tutige kare no rioke hau uguo ni undu wa mwendwa Asha. wako akari Asha. Fake. Dina bere no reweka haya tirando muini witũ no atuinire Steve warie eka undu ngwenda kuria atiriri guku ni kuri toro aya nona mũrango ũcio wego nyoguo hena handũ ni hega kuri na kauma toro Niki kaidira tororia. point blank Kaidira tororia. kanyatha ngiuka na kanyatha studio ũguo mama rora nginya kĩratũ kiratu gica candaki nĩcio citagwo wega wamo Nimenyaga handu ma boys matiendanagira wega. ati wewe Tiga kuhutia. ulisikia wapi Mheshimiwa ulisikia wapi? Kare. ulisikia na nani Ati wewe wanasema ati niko na manywele za Mungu. Ulisikia wapi? mheshimiwa ungizumue gai Hey, daddy te swimming pool gero ate dige kuingira swimming na fulana. aja Masiwere brother. Ka waxing. mwĩroreri nĩ twagĩũka nĩ tũgũkwĩrĩte twĩna mũgeni na haha kwa haha ĩmwe kwa ĩmwe nĩwe ũyũ habari yako habari yangu ni mzuri oh yes mwĩroreri agwetereire ndakwira kinya magatwarire ta Jose Kiuma atwĩrĩte nyĩmbo ciha nĩ gwĩkorwo ngĩcianĩrĩra nyingĩ piũ na nĩ maramenya atĩ nĩ king of mũgithi na keyboard nĩguo maratwĩra Fake. Nyabe nyogere kage hakarauma kodo koge kwa utawala. Wana maruga show ni kali sana. Looking good people. Thank you so much. Say hi to Faith Muli. It's her birthday. Haja. She's loving the show at Utawala. She says you are cute. No. Okay, nika ile tukararia koguo kare ntogo gwita baadaye ni ithuĩ one of us we thank God for you people. Na ni atherie. Ndiramenya no. Kana ni Namenya andũ kana niwe nĩndũ wa kanyatha I thank God. Kife namenya andũ arĩa methenya nĩ marĩ kaũndũ ka mwanya. Ona teka inyuothe yo. By the way ithuĩ tũtina diastema ithuĩ atatũ. Tũretwo ndũ. Tũina gap. Niothe. Otherwise no yakwa nĩyo ĩtagwo kĩmakia thinwa. Yaku rĩ. International. Nĩyo twajire tũnini. Thank you so much. Na nĩ wageithia tegeithia Fake na Jose Mere nĩ an wa Africana. Wow. Africana kũrĩa mũkĩinaga. Kũndĩ tũĩ. Mwana wa Dubai. 44 department. Asa, ndire na 44 by the way. We, reke ona tome tukinyi hau otherwise nĩ twakũnyita ũgeni. Kabisa. Na ndanyitĩka. Thank you so much. Oh, na Jopa togno. Araturia kwanja nĩ kũgwata ũgeni. Kũgwata. Ti kũnyita tondũ wona wewe uga nĩ wanyita na nĩ ngauga nĩ ndanyitĩka. Nĩ wakĩigua na kũnyitĩka ti kwega. Na ũkĩnyitĩke tũmake. So karibuni sana gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV. Asante. Tabarĩra nĩ haha kwa haha. Toine rwĩmbo non-stop. Mwĩroreri ũngĩkĩingĩra mwena wa Gĩkũyũ Television, mwena wa Man Fake Kibe, mwena wa Steve Njogu Kĩgonyi wa Shosho, ona mwena wa Jose. Ni ũgũgĩkorwo ũkĩona one-on-one streaming live na wandĩka ndũmĩrĩri yaku kũu gwĩ post na Rosemary Kare page ni ũgũgĩkorwo ũkĩmenya nyĩmbo ciaku ciothe, request zote zimefika hapa. Ũtekũriganĩrwo ni Farmhold Ventures Limited, endia a mĩgũnda monekanaga Ruiru Town, Doctors Plaza second floor, kũgethanĩra na Cooperative Bank. Farmhold Ventures guiding you to own. Koguo Steve. Yes. Ithuĩ twĩkire wega rĩu tũgĩtigire Kibe kĩharo. Matũcanja mũreme na Jose. Oh, Jeff. Ona kĩere mbeciria atĩrĩrĩ. Jeff. Tondũ mũthuri ũyũ nĩ ndĩmũĩ nawe ona he's a very humble guy. Oh yes. That one we know ndũgatwĩre. We know. Na I know fan base ya tũirĩtu na mijici nginya andũ haria nĩ magwetereire mũno na thuri mĩciĩ. Koguo kĩrĩa tũgwĩka karĩrĩ. Tũgũthiĩ tũringithie kana baga kĩharia screen-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo mũndũ othe ũngĩenda kũ-interact nake live kana nginya kũmũhũra thigino o ũrĩa gũkĩona hagĩrĩire rĩ. Na mbegũ ikara hau igũrũ nĩ ũkũmĩona. Nĩ ũhoro wa ma. Hau hakũhurwo thigino mũno. Hau nĩho hena ki. Nĩguo. Koguo namba ĩyo ica ikuhĩ turamĩona no twambe tũmĩgwete. The official one ĩrĩa you know. Ũngĩenda ma interact nawe gũkũria ciũria ka nginya gũkwegeka. Mũno nginya kwegeko. Hau hakwegeko ĩ. Ũngĩenda kũnjegeka. Oh yes. Na ũnjegeke theke biũ. Ni 0707 74 89 07.
0707 74 8907. Ica ikuhĩ namba ĩyo nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩmĩona gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku mwĩroreri nĩ wega guoko kũrĩa wagĩtambũrũkia no kuo gũgĩcokaga gwĩka atĩa na tondũ nĩ rwĩmbo nĩ rũrutagwo roko na tondũ tũtirĩ tũraruta roko nĩguo makoigua eima toina nĩ ku unlock officially no rwĩmbo ndĩrauga sanitizer ndauga rwĩmbo tari raruta roko ndĩgũkorwo sawa sawa chezeni kinyinyi tambũrũkia iguoko na gwaku nĩ gũgũtambũrũkĩrio koguo twende kazi kibe good tũranjia rũrũkũ fancy karai hau mitambo-inĩ tũramona message cianyu ndũmĩrĩri tũgũcithoma ina few twende kazi Esther Karanja wa Rũirũ gwa Kairũ ICU Julius wa Kĩgoco Flo Gaceri wa Gatondo Emi Gathenge na Nimo Travis Kim Kuma Munyaka Eldoret arauga tuko ndani watching tambua sisi asanta ndũmĩrĩri ya kumarikia ndĩrakinyĩire mwendo ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ndũkĩathire no tukondige ndũmĩrĩri ya kumarikia ndĩrakinyĩire mwendo ndĩramaka ndĩramenya korwo nĩ ndoĩ ndũkĩathire no tukondige mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa kĩrĩa gĩtũmaga kwende mũno baby ngoro yaku nĩ njega ona ningĩ nĩ ũrĩtĩo ĩkũranĩire yatagatĩ kandũ ingĩ tiga kũherithia yũke tũke mũciĩ mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia atitũke ngoro kũnang'atina naguo ndũkĩigue gĩkaya ũmenye nĩ nũme mwĩhoko wakwa ũrĩ harĩ we ndari mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa mwĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndirĩ ũndũ ũngĩ nowe mwĩhoko wakwa nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu ũtarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩona gĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya mandoandoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendi agendi ndahetwo ũhoro agathũkia kĩongo akona wega no athiĩ arĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakara reke marikĩre ndwecirie wĩke
basi coka muciĩ ndwĩcirie wĩke ũru basi coka muciĩ thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona tambĩrĩria kwa mũgithi thogoro ciono hĩndĩ wathiĩ athiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ ndero hau ndakinyĩte maithori maitĩka mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia ng'endi toro agathukia kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre ndwĩcirie wĩke ũru basi coka mũciĩ ndwĩcirie wĩke ũru basi coka mũciĩ ndendo itu erirwo ndarũrĩagĩra indirenda mbondonge ndirenda omansi waithĩra dilema ciothe cia wendo na mbugi tũthiaga nake irĩ handũ thiaga nyiki koguo coka mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendia ng'endi toro agathukia kĩongo akona wega no athiĩ arĩa othe ũngĩkorwo ũrĩ marakara reke marikĩre ndwĩcirie wĩke ũru basi coka mũciĩ ndwĩcirie wĩke ũru basi coka mũciĩ Ngĩkuonia wendo witũ na werici tanũngaĩ anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagona nda anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagona nda warĩ mũthenya wa njuma nĩndeciririe kũmũikia ndĩmũtware gwitũ gĩcagi-inĩ ngamuona ndiĩ na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi-inĩ ngamuona ndiĩ na ciari onaguo mũthenya wa njumia nyina Joyce nĩakinyire aigaga kwenda rũracio kana kuwe mwana aigaga kwenda rũracio kana kuwe mwana Njogu itũ ndarĩ kĩndũ ona tigana nyina tetaga aigaga tigai mũirĩtu kamwana gaka nĩ kanini aigaga tigai Wangari kamwana gaka nĩ kanini Steve itũ ndarĩ kĩndũ ona tigana nyina tetaga aigaga tigai Wangari kamwana gaka nĩ kanini aigaga tigai Wangari kamwana gaka nĩ kanini ingĩkwĩra thĩna witũ ũrĩa tũtũraga gũkũ Kenya tũtũraga na thĩna mũingĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca tũtũraga na thĩna wĩgiĩ mami na thĩna wĩgiĩ mbeca thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa mahũthagĩra kĩraikũ wĩna kĩonde kĩombie mami na nĩngũthiĩ gũkoma wĩna kĩonde kĩombie mami na nĩngũthiĩ gũkoma
Duriu nitusemania Jumborero dewendaga Nejoe halena hinya Kuga Johnny I love you Onaka nagosaria Uria weigu pangangoro Corona toke hataka Julia jera Diego Herrera Keda kona silma Yoga siente maigaine Okenda komenya gai Yudo mekere kanero Okenda komenya sinu Yuka isekere maine Nokeba tanande vendo Yani endengo kue Ninaga Inyonanga deokanga Korora Koke dongo da Vigata tekando Nakame nyadomererie Dako ingera tasidano Dahuroka okaidagio Kajiranga yanda dime Keda kona siluwa Yoga siente maigaine Okenda komenya gai Yudo mekere kanero Okenda komenya sino Yoga siente kane maine Nokema tanande vendo Yani endengo kue Okay Nyakoroga mondo akomwera ati ni uramwenda na mesiria ine tombo othe korekora gwacuirirwo ni kiundo na gutire ribakoma thibitari ndagitari ndowe ndawengia wendo tucemanagia ngari matagitono ona ndaitari ithori tokuona ndi kiugo Kirembe gikikawendo rikatena niguo akiriye ewe yenderia maende mako mwiri kienjukia mwiri wako igo kuhitha rekere unyumbure niguo ndikae gute kioneki kairitu gaka kamubaranja unage gwako wihotorete cuka Oh my love Oh my darling Oh my sweetheart Netucemanagia kĩrabu-inĩ amin Netucemanagia kanitha-inĩ oro kiumia maitwenjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ ũkĩhingwo nitaniĩ ndihingaga ũrotaga ngera Ngai ndathimĩraga nka ndĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi cia gũtendereza nja wa kanitha ndakũrĩmbĩirie ngĩrega nawe gĩkĩngĩa rĩithorio cirika makĩgega Kirembe hiki kiendo Rikatena niguo akiriye Wewe yenderia maende mako Wimwiri kienjukia mwiri wako Igo kuhitha rekere unyumbure Niguo ndikae gute kioneki Kairitu gaka kamubaranja Konage gwako ihotorete cuka Oh my love Oh my darling Oh my sweetheart Wano manengita Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ nguthi mũno ĩno nĩ andũ erĩ mendaine mamicanaga na macemania magacenjana ndĩ wendo
Wendonde moyo kore thitima indi uri rwambata kigunyo anyingirire kigunyo giakwa no gikiambururuka nikio gwitanga mbisi namba wandie ngarovure ndiahoka aiurerire rĩrĩrĩyo ũndũ agĩrĩ ũtakana we nowe mbisi namba wandie ngarovure ndiahoka yatũmaga ndĩwavote maĩ ngaiga ndĩwatwendi maĩ miaka kĩbao twendi ndĩũragia kairĩtu ĩyo kĩmwoka ĩkwaya nĩtonda ndanona aingĩ na ndirĩ ndona irĩmbata rĩrĩ rĩaku ona ngĩhĩtũkĩra thome wa mũciĩ wĩna umbwakari citingĩkũga ndĩkũgegeara cikugaga wewabweria nĩkĩo we nowe misisi namba waniĩ ngarovure ndia njoni aiũrĩrire rĩrĩrĩyo ũthũthagĩre ũtakana we nowe misisi namba waniĩ ngarovure ndia thitibu rĩatũmaga ndĩwavote maĩ kaigua ndĩwatwendi maĩ kanyina kanini kairetu tiga kwendia ndie mũgĩ rĩrĩa wanyendaga nĩndoĩ tanamenya waganu mũingĩ wandoririe ũkĩona ndĩwaya kĩndũ ũkĩona kaba gũthiĩ maku kũhendia na kewe mũirĩtu wandoririe ũkĩona ndĩwaya ikĩkũhonia njoi kĩndũ ũkĩona kaba gũthiĩ maku kũhenia na kewe mũirĩtu mbere nĩ twarĩ na kĩrĩko ecirie kũndigo kanjĩra tũgaikie kura na thitibu ndacino ngaiga nĩ kĩhoto gũtirĩ kĩndũ ndakoimĩte ona kĩ gĩtĩa kĩingĩ kana mbeca gũtirĩ kĩndũ ndakoimĩte ona kĩ gĩtĩa kĩingĩ kana mbeca rĩu tiga kũnjiganania karĩ wahenia ririre mũhũni ũyũ gũtirĩ kĩndũ ndakoimĩte Atia. gũtirĩ kĩndũ ndakoimĩte ona kĩ gĩtĩa kĩingĩ kana mbeca wacha rĩu tiga kũnjiganania Haya. wathũkia ririre mũhũni Twabe turugamire hau hariri. Gutire Wacha. kindu ndakumite. gũtirĩ kĩndũ ndakumĩte ona kĩ Uga kife. ugakibe nĩtwaruta roko ulisikia wapi? ulisikia wapi Ulisikia Uheshimiwa. ulisikia wapi no ulisikia wapi ati hakuna kitu ulimuima ulisikia wapi? We maundu kwagira. KRM I tell you. ringe no ongerera kuringe no ni wahana mundu wena mbia cia kugura mugunda reke njuge ndaheo broti no thome handikitwo ati hau handikitwo farm hold ventures limited good endia mugunda kimakia thino na mbeca nini yes Aija. ukenderia kimugunda kinene kimakia thino good Tupesha tunini. na nona riri Roani ari guku Saturday na akiona tari nĩ atwarire atata ake tatatu anoguo Yes. guku matu migunda na mbia 200,000 wina change rĩu gukuona no kuturenda ũthiĩ utanathie Malindi
Nekero ai. Nekero ataro ya thimũ ciakwa. Atogire. Ya kiri na indo. Andũ magĩire mbia. Yambe ndĩkahorukie nĩgetha rĩrĩ. Because. Rĩu niĩ kwanja ndĩraria nĩ ũndũ wa style ici ciakwa. Kedero na gĩcicio gĩkĩ. No na inyuĩ ũrĩa mũhana wega. Ai niĩ mwĩroreri ĩno yakwa nĩ ngũheana. Ngai rĩu KRM. Ĩno yakwa nĩ ngũhe. Ndũrona tiji kari ũguo. Igũikara na style ĩrĩkũ? Kibe nĩ rĩrĩ. Andũ aya mathiaga saru magaikara mũthenya mũngĩ magatumĩra ngangiri thano rĩu arari gũkũbia igũrũ wa njuĩrĩ arenda rĩu kũmakia andũ na njuĩrĩ. We no menya njuĩrĩ ĩno nĩ ĩtũmĩte mbeca nini. Kana nginya rĩu nĩ ndĩratukanĩrwo mũno Kibe. Hana mũndũ wĩna kĩeya. Ngiri ithano ĩ. No nyenjetwo mĩaka 2 na mĩaka 5. Andũ ngĩenjagwo na 50 no rĩu. Century ngima. Yes. Kibe nĩ wageithio nĩ Derito engineer. Ndamugeithia muno. Nĩ wamũmenya wega. Etagwo Kande. Ategeithia kanda icio cia maitũ mere twĩ hamwe mũno. Twageithĩka. Wa maitũ. Tiga nĩguo yagĩrĩ mbia. Agĩrĩ mbia. Agĩrĩ na mbeca wa maitũ nĩguo yarĩ. Nake wa maitũ nĩkĩ akĩrutire gĩko kaguoya kau akorwo nako. Eka guoya kaingĩ mũno. Na guoya ũcio Steve nĩ atwĩkire ndagĩtarĩ ndiĩ kana ũĩ. Gaina. Eti Gaina. Ndagĩtarĩ chini ya maji. Dr. Linding. We. Atiriri mwiroreri wa haha kwa. Rĩu nĩ athondeka guoya no guoya ũcio naguo. No athondeke. No aũthondeke. No ũgũrwo. Acaru we nĩ mũndũ aramba gũtũma deposit. Ya akandaikia kĩndũ. Guoya tũmũrute. Na mwiroreri ũngĩcũthĩrĩria gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku 0707 748 907 0707 748 907 ũngĩrora mwena wa Steve hau thĩ nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona namba ĩyo gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku na ti ya maũndũ maingĩ. Hau tiho ũgũtwarĩria ĩni na ũgĩkorwo ũkĩhura mwĩroreri kana mũini witũ gathithino wega nĩguo na akiuma ha kĩote arehe ndereba gũbokera macini ciake ngari-inĩ maũndũ ta macio tondũ nĩ timu nene athia karia nyama akauga nĩma andũ acio nĩma tabulete talent yaku makwĩ Ngai nĩguo mũndũ athe nĩ ũcokagia gift ta gĩtĩo mũndũ wothe mũrata wa Manfake Kibe tafadhali ongeni Derito engineer twetereire riboti yaku Mr and Mrs Millionaire nĩtwamenya me mitambo Alex wa Pure Pishori I tell you Jojo A+ Mashawa KDF yes ni Dax yacio nĩ ya Dr Mwangi nĩguo acio nĩ mwĩkũgiria mũndũ thigino na njĩra ya mwanya Jose Kimo nawe ndĩrenda gũgĩkorwo kĩaria wawerwo office ũgakĩnjĩra geithie Kibe mũno heyo team yote in general mkojutu sana Kiserian Massive Locked mugithi sato iko wagwan gĩkiona munene murasta thengio muno makiria Queen ya Kim hello Manfake umwire athakire rũrĩkũ athakire kĩmudi wa mĩrũri Thĩnona ti kũina ta kũhuha mĩrũri mũndũ ũngĩgua atĩ ũrĩa mũndũ ahuhaga ũguo kusha eke mũndũ eke Maria araithĩria hau nĩho horu makĩria nĩ mĩrũri nĩ difference ũgĩta ngui cia Karen na ũrĩa wĩta ngui na ũkũ gwĩraga locally nĩ difference cia Karen ona nĩ rĩu cia Karen rĩu ndũngĩkora ngui retwo Sharothi nĩ Charles ici cietagwo Sharothi ndukanumĩra my brother etagwo Sharothi sorry sawa cia Karen nĩ Charles cikine Sharothi ĩkũrũma Bosco kuisha maneno sigagĩrwo gakwĩrwo guo ngingo-inĩ yako gandĩkagwe gatirĩtwo na ihiga nginya na ngĩti gako garĩ mũnoka ndenda gwĩkorwo gĩthoma register na nĩgetha Manfake agĩthiĩ na mbere gwĩkorwo agĩtũcanjamũra na nyĩmbo ya Sweet Bestos team haha kwa haha gakiona Maria the Ranja Msowa Gakidorison ya mũndũ gwĩtwo Grace Wambui kuma Kahuho Triza thank you so much Nonide Karofia Wangari Gitao Jose Wajuja thank you so much Wainaina Day Jose Kim Leila Raspita Wakahoro thank you so much Mary Amayeye Queen ya Kim Queen Flow Gacheri wa Gatodo Mike Muraya Kikuyu mũndũ gwĩtwo manager Muriama Sarafina
Alexi mama Yolis Shicks na mudu ugukita stepu thegi muno gathufu ni mudu gwitwo Estadhathi Zena engineer John Mwaniki gishurua kahua raini Estagakuru yule mpole wa Igikero Henry Kibe Brownie Alice Njega ohamwe na Judy Kameri magakiuga kwa family sweet bestos locked hadi tamati together as one love one unity wagwan thegi muno makeria Jose Kim nigutuhaririria register iyo wega. Good. Oh yes. Nyabere merohoro wa Malindi kana twabe tugeithia andu. No tie ukwenda kwamba kuhutia ha. Ngoda kumera gofisho twekera ati twekerithio uguo. Ne project ya Malindi loud and clear. Oh yes. Na bayo uhana ke mbogi we. Niona ndari gode mekiri uguo mbogi ya Kimonyoski. No reke tuwezane. Kindu kiria turane haha. Hau wona mundu onagwete oya thaicio ngino wetwo high career. Ndigamwira wagwa selector kogo Malindi re oira wa mane ate mena cia yes na toguo tondu tariki 21st August ino aria magukorwo meandikithitie na kanjira ngomera ni kurariho SGR na gwa ukoma andu mathie matubere kuria roini mathie makone migunda ino na tugakorwo nawe by the way ni ngakorwo thiete Steve athiete kibeda agetigwo na thutha yes ni kuru wetagwo Malindi handu wetagwo Marereni that is 25 minutes from Malindi town na eke moya mugunda guesses how much eka ngima ngiri magana mere ma 50 only 250,000 100 times 100 icio neta kuota igire yes ne ngiri 80 niguo 50 by 100 ici turendia na uko project ino ngiri magana matandatu ri icio marendia ngiri 45 niguo 45,000 do you know what that means ate mieri etano o hedi no gasave shilingi magana matatu haija murimi munini 300 shillings per day oh yes mieri etano ukegwatira mugunda ucio I tell you na kuria kwena mai na kwena thitima na kambuni ino nene muno ya guthondeka cumbi ta go cancelled nicio neighbor hau ni wakiona ni kundu gukurite fiu kundu ginya uracamenya cumbe wathe umaga mwena ucio rwimbo-ini ru cancel koguo na mutigetire ati gutire na mawira mukuna employment mwendo ucio job opportunities yes na ni red soil oh yes red soil kiria kingikorwo kune mainafo passion fruits bebe koguo ni kuonania wagura mugunda no irige na natural fence oh yes no akeigua koguo niguo andu mathie tariki 21st ri uraba ukaneana ngiri 20,000 aya ta deposit ya mugunda waku cigamba cigatinio mbeca-ini iria umogore nacio 20 ni ugathie urihite icio 20,000 oh yes na icio wari hari magakurihira SGR oh yes na ukarihirwo kwa guthi gukoma gia kuria na kuria tufure na wazungu pale wa Italiano kwa raha zako I tell you ukuje bila kunuga mugunda imagine 21st of August na namba to ire tukimeraga yes wabishino ino ha roiro akiriguo exactly I tell you ini santi sana yeah na nigrake hokado nimeguikorwo makienda kuguthuka ku Malindi 0707748907 ni namba ya muini witu wa muthenya wa umuthi uria mwendete oikaine ta Man Fake Kibe kibisa tugithie na mbere na kuruta lokoi turekirie riu twathi gwika atia pesa riu riko ida riu ni koina fiu turekirie sawa icio cia mbere ciuma cia kuruta roko no tuthirega koina niguo ma kuma kwa hingo hau uga atianga mundu kununga ki kuria Mombasa kuria uende utufele ili ukilundi huko usinje ukinuka mugunda ushamba pale wacha sasa ungemera kununga mutungo mtungo ndogiruga mutungo imetare to ine digino yoke kinuga mushakwe wairimo wa territory ndirakuona muno katira kugaithiria Kibe na Chef omere ni kids de haha wendani prepare wa Kamaru kumomole mwendo ndendarega kwaria nonge riria turi nae ona korwo ndiwandira cianyu hindi ndarega na ndikwenda ciuria unjira goyo ndikacini yaku na ndiocio watwarwo rumande tondu ira aruta igoti-ini marathecana ngandio waku
ende ndiye watuire kĩrimũ kĩa endo na andũ ayanyu makinyĩte omĩrũ tondũ ũrĩa twacemania nake hĩndĩ wa tata na hĩndĩ wa mama. Moto sana hii. Hĩndĩ na kĩbaũ ndĩgĩkĩ mũgũnda-inĩ Kamaũa wĩna nyondi cia rĩera-inĩ rĩũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa ndĩndoka mũrata ndĩndaima thĩ cia kũraya maithori marĩa narĩra mũrata ndĩmacoke kĩongo. Mũrata wakwa yũkia ngeithi thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndomenya nĩguo mwendwa wakwa ĩtanjikirie twara maitho mũrata wakwa ririkana ũrĩa nene anjurĩire wĩna yanyu rũgito-inĩ aire kisi mĩrongo ĩna. Nairobi no kaĩrĩ agũokie tondũ kuma wandiga ndĩna mwaka njetereire marũa nginya ngona mũrata rĩu nginyĩte Okingi anjĩrire ndĩrũrũ na ndĩrũrũ ũgĩtiga wanjikia gĩturenge rĩu ona ta ndutura ngamba-inĩ mwendwa etereire ũrĩa mũtegia koiga. Nakorwo ndĩ wakĩonire wĩra mũnyaka wa mũciari ti wa nwana nyingĩ Nairobi kwĩra ti gĩcuo mbĩrĩra nyingĩ cia endo nĩ ikũire ona indo mangĩrĩ indo ingĩra monyorwo nĩ bondi mwĩrĩ nyandĩkĩra marũa menya ndũke mwendwa tiga kondoria tanjaũ ya ndĩũkaĩ. Ngai mwega emutakĩri waita mwamũkĩri magongona mandoiro Ngai ũrĩa mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ mwene nyaga twakũhoya nyũmba mũgithai thai tũkũhoyaga endani na gĩtĩo na tha nyingĩ cia enda rũrĩrĩ wĩiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi mwene nyaga twakũhoya tũkũhoyaga tũkona noro rĩngĩ kuma Ngong'u kinya Karĩbatura hĩndĩ ĩyo kĩhande gĩgathira njamba cia ita na cia rĩitũ
tukuhoyaga tukona noro ringi kuma kongu kinya kare patura hende eo kehani gigatira jamba seitana ciaritu ewe Ngai Ngai wa maithe maitũ no he Ngai ewe Ngai Ngai no he Ngai rĩu gwĩtwo njũke mũthamanairwa ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna rĩu gwĩtwo njũke mũthamanairwa ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna ici nĩ ikwario ciario tuko na ciario mũthenya ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna ici nĩ ikwario ciario tuko na ciario mũthenya ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna Koma nĩ njũru cirigĩrire arĩ mũirige ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna ngoma nĩ njũru cirigĩrire arĩ mũirige ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna warĩ mũirige irigĩtwo na ngona matimũ ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna warĩ mũirige irigĩtwo na ngona matimũ ũĩ wa ndũgũ kĩndũ kĩa mũna mũtutu waka ay harekeria ndehuragia na gĩkania koro mũno kanda ya kĩrĩkanĩro kona anja cio kĩongiri ekũranĩria kũmenya ũiruti hĩndĩ wa mbĩrĩria ndĩoragire Abili ona rĩ mũrũ wa nyina Mana Kareke onjoragia na tũtirĩrorera na ihehotohetwo nĩ Ngai ci hakuhĩ kũhana na wĩirunĩ wake nĩ twaũkorwo hau na tũgakua tũtigĩre angĩ Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ Ngombe ndĩna kĩeha tondũ maiga twenjwo gĩthũngũ na njenji mwatemaga njo-inĩ mũkiuga nĩ maendeleo nyũmba ya mũmbi ndĩna kĩeha tondũ maiga twenjwo gĩthũngũ na njenji mwatemaga njo-inĩ mũkiuga nĩ maendeleo njina Kamau na ithe Kamau ndaro iria mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ ciagĩa kũngũni ũkaĩ ciana ici mwatũria Nairobi ũkiuga nĩ maendeleo mwana nĩarekwo amenyecũwe na mbĩtugo na ndĩra ciake ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi mwana wakwa gakũria ngui ĩno ekũrĩa mbĩrĩho nĩ ambũĩrĩho rĩkũ ũkaĩ ciana ici mwatũria Nairobi mũkiuga nĩ maendeleo mwana nĩarekwo menyecũwe na mĩtugo na ndĩra ciake ndũkanaconoke mbere ya mũciari rĩrĩa mũgũthiĩ gĩcagi mwana wakwa gakũria ngui ĩno ekũrĩa mbĩrĩho nĩ ambũĩrĩho
goreko okay Munyaka namando nyoka kangoke ije muire wigwandiwe wetereire matatu ngietererai tuthi tugethe wira na ndiwe wari koigi tukirurumiro ni aciari yakora ndikionaga muhiti mbura ngwire uregi mataro maria kurundericaga kuigua niwe wagũire na ndigua watirĩtwo na itugĩ cia mĩario ya rwendo ĩtuĩkaga ng'waku tũgaturia ndu tũyoteithio mũkera ukagwa cia mũthũngũ agĩtũingate ũkaigatiwe ngaiũ kahingũrĩra kui twaku twagunago nĩ ihenya ĩno thĩ ndĩrĩ mwene ona mwamĩona ĩkwenda umekuwe na mukwa ritũhaĩ ũyũ kĩmĩbacania kũganwo nĩ gũkĩũra rero kũraga mũthambĩri ĩgĩtiga kuga ũrĩ mũroge nĩwe werĩire o hĩndĩ ĩrĩa werire maitũ no ũrĩ ũrerie na iria wokire noguo werogire niwe wekuirie igarie wendo wakwa njeri maendia oĩ mbere aũndigete ngũwe kiuga mwendwa ndukanariganĩrwo ndĩ maiga makware mwendwa ndanaũra nĩguo tũreretwo na tũtitũ nawe ndĩwega thiĩ nawega njeri twĩnawe kware warugaga mĩtuko waigaga kĩhinga-inĩ nginya tũrĩkie wĩra rĩngĩ ũkaruga gĩtheri ũkahana karatathi ciringi na cukari ũrĩa wa tene warĩ wa mbeca 8 ndĩwega thiĩ nawega njeri ndandĩkwo kwa matatũ njeri noguo amenire njeri ũkĩriganĩrwo no kũrĩma ndĩrarĩmia njĩrwo nĩ rika rĩaku tani boy cia matatũ atĩ nĩ kũiya maiyaga ingĩ nĩ anjuia mengi na marĩa karũno ningĩ matirĩ kĩene ndĩwega thiĩ nawega njeri mũkamo tutigane naye atarĩ ũru njeri na twana titũmenye nĩ ngatũiyĩra njuma nĩguo gĩthiĩ kũrĩa mĩtĩ ndũkanae gũtiga wamaingĩra nyũmba na nyũmba cia korogoco icinagwo nĩ riũa ndĩwega thiĩ nawega njeri ndĩwega thiĩ nawega njeri ndĩwega thiĩ nawega njeri ndĩwega thiĩ nawega mũiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwenanire ĩkore
nĩtũgeire nĩtwendanire ũkĩnjĩrĩte ngũroragĩre na nĩũkĩoya arũme nĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie ũkĩnjĩrĩte ngũroragĩre na nĩũkĩoya arũme nĩtũng'aurũ mationaga ndirũrie naenda nĩũrimũ ingĩ nĩ tumumu na ndũrĩ mwarimũ korwo ndĩgekĩro ngĩkatĩa naenda nĩũrimũ ingĩ nĩ tumumu na ndũrĩ mwarimũ Okera Kazana Ugaitho gwatego gwatithie Wekiuga rĩagĩre ta kothi Rekĩrĩa kĩrĩa rathimbĩte Gũtirĩ ng'enda thĩngĩ kĩruma Tagatĩrĩirie no menyete Ing'aing'we tũraga na mũbira Na ndĩrĩa ingĩria ngorwo nemwe Kĩheo kĩa mwene nĩ kĩa mwene Ũranjambia ũiyo gathũkĩria rĩtwa nĩguo meno Wawairimũ kuga no Ngai woma Wawairimũ Rugano joyoragia Wakeri nĩngiguru methĩnjwo Ageni moka mendire ngũkũ Rĩgũranye njĩra nĩyo kũgwa Ndene kĩũrũrio matinoru Iria noru ũragĩrwo gĩathĩ Thuti ciaku inyaga itimũ Kaharĩa kuire getha kemi Ũranjambia ũiyo gathũkĩria rĩtwa nĩguo meno Bwana John kuga no Ngai woma Wanĩmũ Akorongo magaĩkanwa gaku Kuma mũthĩ tumia ndanagenja Wĩraga ndũ torĩa wanandeithia Teithia andũ anyu niĩ ndĩna ndaitũ Saruthi Ũgangare Kĩone Mũndũ athebe agaĩkĩrĩa rĩte Mĩario yaku ĩraiga andũ nyendete Yaga ya kwerune Igaciara mathokionaga Ũranjambia ũiyo gathũkĩria rĩtwa nĩguo meno Wakarĩ kuga no Ngai woma Kazana Yalo tara Mwanzo wetu Kalia boys Sana Wapi sebele Wapi saburu wazi mzulu Oiye mwagi Pegunire nake wandigithania na monyendi Pegunire nake oiye mwagi Pegunire nake wandigithania na monyendi Pegunire nake Kĩrimũ gĩkũhũna ĩkĩuga nĩkĩanora Gĩkĩhotana cira ĩkĩugĩra kemi Ĩno nĩ ya Ngai ĩnĩrĩtwo na iũndũ Mwĩye ta nyoko ĩnyoke karorio kũ
Mungu ande korigo ini ode menda taita hinyaga yo nenge turia ndere kora cia ikimani tetamari mama huko Fugaro memory we oimire ko oi mwagi egunire nake andigithania na bojeti egunire nake oi mwagi egunire nake andigithania na monyandi egunire nake Zana Kalia Boys Aire tu nenda kuendeti we moira nditwanyire joy tukenywa ngana icio rajira tisiwe tukenywa watho iti namba kenda arume mationagie ciero kanoka macume kia keki Isori wari watukumwe tukenywa maitho makirorana ndigetha one namba yakwa Airo nesivu Akuheo kidumira namba Nokejira ndiurenda tuonane Nokemwira ndiurenda tuonane Watho aiti namba kena Sivu toka mwenye kero Kana umushume kia keki Nisori wale watukumwe Mukenywa maitho makirorana Agothie nayo Kale more githama Ulisikia wapi? Umesikia wapi wewe? Shelo ulisiona wapi? Umesikia wapi wewe? Mheshimiwa wacha Ndigetha one namba yakwa Airo nesivu Akuheo kiguceria waya Nokejira nowende tuonane Nokimwira niurenda kunyona Watho aiti namba kenda Tukamwonie kero Kana umucume kia keki Ndesori wari watukumwe Tukenywa Mashete Ya wari munini ugethama Ni waendere irio ni kajefu Anandake kese jiaraini Na gethama kwa githie rware Jefunia tuonaga tenawe Atiria njuragia titaino atea Amwiraga ndiwe mwendwa wakwa Anjetagiriro rikie guthoma Nituthie tugake mucii witu Inyu mwamwirire ndi muhinju Mamenya ndinywe wathathithirwo Arumemerirwo ni arumani biu Nyacio ni angungeirie waya Enda mwirire ritwa riaku Mucimirikari Kenire nakio na tikamu Ona ratheka wacha Ulisikia wapi? Ulisikia wapi wewe? Come on Yogeki ate Nukire gwitu jaraka Ikedie mwana gicoka mande Soka ndoririe kari witu Kana muthenya ucio ni akuonete Nituthie tugake mucii witu Inyu mwamwirire ni muhinju Mamenye ona ni muthigari Mamenye ni muthigari Aya Musikari komo
1 2 3 somora mo kile nyothe no iba na stairo kau Steve no 1 2 tusokera haya sana 1 2 3 somora maondo kwagira ngokwara thara kiki gabo ugo henyoni gaba gogo tahura biti cio kuhura hau renge icio cia tha ici tondu mutio kira ndaina inywe ma dancers makwa dancers, can you improve your styles? The world is watching. Netothie tukone migunda itu aria mena mbeca matiatigwo mutikana uge famhol matiakurire somora netothie tukone migunda itu acio makwirire ndiriho mamenye niho mahenanagia somora netothie tukone migunda itu acio makwirire ndiritaito mbere mekinyire meonda somora hau niho ena ki muri andu ega mugunda ucio ndona mabebe maria mara comment mitambo-ini ri you are a loved person all of them mabebe my yangs I salute yes my sweet bestos my darlings yeah my sweethearts chocolate ma pizza niona ingenda handu matwarerie ri kana bakaria ke haria ri no makurie combination ya keyboard doraro wi haha yani talent kumahe guys 0707 907 please mundu na ajariria tago Njoroge thank you oh yes mundu aria no wega tukamenya tugacokia ngatho na no wega ringi angikorwo ni message ugugituma tukanirira haha one on one tugagucokeria ngatho ukaiguika wega ni andu ona mundu auno ati kuongea kitu kwa ile namba ulisikia wapi Mheshimiwa ulisikia wapi ati mabesto hawezi ongea kwa ile namba ulisikia wapi hayo fantastic fabulous no turathi na mbere mwageithio ni Mso Steve twageitheka kana no amwita my team ati mko top tu sana niko kana no pom pom mandongo ai ne kira kogoro no ke igua ri araria ma ona no urigo kari wako uyu ndongo orauna kire kogoro ngoro gitina pole sana yagire accident atiri ta theko no yagire accident tamaka ari gone ne muithikiri tamaka ukigia accident hinda tariri ari giro ne ndithi he kaundu auga mitambo-ini tutheke ne tara gukwira uri auga he Jeff ni ukutmera auga atia Jeff ni guthoma hihi ni oke na arimis nado na mai ke atu takiugo kiu he ukigira hau Facebook Steve ona ndingimethoma ndungu no kihone ukiaragio guo ni mugeithio ni Anita Mbuto mnamtambua kwa sana ajira ndimugeithia cio ni aria makigerete guku ndenda gwikorwo ngimwira aria marakiaria aria marakiuga rwimbo rwi sawa ririkana mwiroreri ni haha kwa haha guku gwa Gikuyu TV muthenya wa Saturday weekend edition tuna mugithi na Man Fake Kibe na ni mumwendete ni turona wendo muingi muno makiria ti ati ni kurikia ta wakirikia ona kae we bado ni hende turanjiriria na no wega twaririe na namba iyo gicicio-ini gia TV yaku njira ya mwanya ni muramenya kwaria wega ni muramenya ka message karia gakenagia mundu ati mundu akanyita namba yaku wega KRM ona tatha ici kuhana uguo ati thiku icio thate turata tutioka ni tukuringwo ingi niguo ma koguo mwago toyo tiga ucemania naguo kundu ta guku gwa Gikuyu TV mundu tocio agatiga mihango yake ni undu wa wewe mucio wina to bundles kana TV okene ta imagine maundu make mararugama ni undu waku just like that ndukareke marugame nawe ukaririkania Ngai muthenya fulani ndekire kaundu fulani ni undu wa mundu fulani yes Ngai ndakomaga
atagikomaga Yes. ona gakinya maria me ndumaini. Amen. Thank you so much Judika Mary Jemogatogwa munene mu Rasta Joseph mundu gwito Esther Hagifiko na mundu gwito Wawero officer Shiko Kenya ni ageithia man fake kibe ndageitheka Shiko muno Kenya ni shabiki number 1 agete guothe na niwe admin witu group ini citu ciothe ngagikorwo ngiona Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo ndenda gwikorwo ngirora mwena wa Gikuyu television haria tugwikoretwo twikiaga fisha na ndirona andu aingi ni marite nigetha nake Steve akirore mwena wa streaming 1-on-1 ngikorwo ngiona Maria the Ranch Akondani thank you so much Sarafina Lexi Mamayo andu makinyete muno Jackie David kutoka Pangani thegi muno makiria Manufake Kibe ni wagikorwo kigeithio ni Sami manager wa New Carnation Hotel na nowe manager wa Outvest Lounge rakijira ngwire ni ramukenia muno tindo hitukire na hau yako ni gaithero meni niguo uga Mesema. Saturday siya ko itakire. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi adio ni mchezo. Thank you so much. Hope. Oh yes. Na mudogo itoke shirua kahua raini Judika Mary mudogo ito Maria the Ranger. Thank you so much Cecil Wageshi. Mudogo ito Hiram Kanambode. Thank you so much. Gage kiona Shiko Kenya. Na gage koroge dhina bere koroge na aria magerete guku ni mudota. Joseph Kim. Thank you. Hiram Kanambode. Joseph Kerito. Thank you muno makeria nigo toira ati rwimbo rwe sawa sawa na gagikorwo ngiona Maria the Ranger kutoka United States of Lower Kabete wagi Steve no nyende nawe okoro ukiruga kuo exactly when was streaming live of course ngera tukigwira maratwira maitekete muno guku na ginya maji yakwa horo wa Malindi watu wako tayari bana kurudi na accent ya Wambaje mwanangu Msela bana udhie kule karagia Jonte uroko Johnny koko shenjete koko streaming live Facebook ya Gikuyu TV hena Majimoto ya Ice tuned and watching from Juja Robert Irongo big up show iko on top big up sana watu wote wa Juja tumewasalimia Judika America watching the show from Huruma hena hana rauga wakife na keto emoji to aume wakife Mwagi Hadison arauga welcome Malindi Marereni asante Derito Kande arauga haha kwa osho ne engineer Derito wa Kande Githika kando osho via maitu wakigwaruga Estambati aruga hakwa mko juu tu sana thenya ya mugeni ni ajaka ni ajaka Etago the gap between the rich and the poor yes yes Adomenado group of schools na by the way that to nacio did you notice that tuna ka uniform no hena largest na smallest Aria matari aya etagona giko gimakia thino ina udhino niwe igwira don't the most wa Mwagi aria kaudokega ne goda fake weigwe twende kazi the show is driving me crazy man fake keep up fanyisha talanta job despite challenges on the way thank you despite the challenges tena shioni kiona ni kigo kinene muno yes fanyisha talanta job despite the challenges on the way hena Maria the Ranger arauga well represented the United States of Lower Kabete agi tune deno keyboard is tuned from Kawangware Queen Gasheri wa Gatodo watching from Kawa West Faith arauga tuned Sarafina Lexi Mamayo Wangige present with my daughter and son wow kama uwa Mwalimu Chege tuned in hena Kare Kamu was tuned the Agoma watching MJJ Maish watching from Kangemi Sam Kabua arauga ugakife Shiko Kamso arauga tuned Jeff Muna arauga promise us nyako ina igeigeresia samido mutano uma mitambo ine hena Joseph Kereto watching from White House Kamulu MC Rosemary Kare ka emoji Shiko present Queen Gasheri pamoja sana Faith Shiko tuned Helen Nyakiada Gedhima Monyo well represented Josie Kim the first officer Gotea Manansi wa Ruiru wote Masanse auga Masanse brother Masanse unajua ni makarao buda makarao wote wasalimiwa wote manzi wa Ruiru wote watching with Josie Kim Winnie Moirore ena Josie Shiko Kenya nyadikira marua adothe aria mego komitabo ine show ni moto sana karega Amos karauga on point guys nyabe dogamire haha Jeff Kef watching from Kawa West na Liz Vic watching bypass ruaka tukofiti Sally Sweet akauga say hi to Kibe I'm loving and enjoying the show wow
Wow, thank you. Wow. Nigetha tugicoke rwimbo-ini ni wageithio ni muini mwenzako. Ndageithika tinie. Sorry. Nina ari mwende bafu. Na ni murata witu muno. Ati mana gathenge gynecologist. Ai. Yake ndigwenda. Aya. Athake na namba. Athake na 0707 Amakiriero haha cheza wewe. Gathenge. Oyo. Ndio KRM hau. Gathenge ne gathenge kania. Me thiku ici ya hitha njegeke-ini ya Ngai. Riu ndaracera na kiu ni Wanjiku kana Wanjiru. He mundu uraruta mithako. Na nitukuina tukirekia njegeke yo. I tell you. KRM. Yes. He mundu ngwicira renda jiga microphone the Esther arauga hiyo thenya ya Kibe na ya Kare ina match. Ogwo niguo ndaimuhira andu a Ngai. Ni ithuĩ twaria. Ni ithuĩ twauga. Ulisikia wapi? Mheshimiwa. Uliona nini? Turagethi na mbere mwiroreri-ini haha kwa haha Saturday weekend edition. Mugithi na one and only man fake Kibe. Tafadhali twaririe na njira ya mwanya na no twende gwikorwo tugithoma message yaku ya appreciation ona kuhana o uguo ni undu wa COVID-19. Namba iyo igicicio-ini ya TV yaku ya 0707 748 907 na wakiaria ni tugwikorwo tugigutambura haha one on one na tugigucokeria ngatho Ngai nake ri irathimo ni mama gagitwa MC Rosemary Kareke KRM tucheze mwena wa Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, on YouTube. Na kuni guikora streaming live kwa man fake Kibe. Ona kwa Steve Njogu Kigonyi wa Shosho Ohamwe na the main Gikuyu Television. Morori wa Mugikuyu. Ni madongi arutire wira ongi. Ni badala meiro. Ndahuhagia githoma. Mamenye niguo ndarathimirwo. Nawe uria warathimirwo niguo uyu. Tariu itangikimenya guku ni kuga ati itangikimenya tutu ni group of schools niguo twika maundu maya. We ciani ciare cukuru nyingi handu hamwe ni ngwira maundu maya tiga andu ta ithuĩ bana. Steve wena ma ingikwira uke haha ni uguitheria. Ai. Roro. Kwira microphone withe thi na thimu uke. Nikire haha. No yo nginya ndahutia kamwe ingithithia mwena ucio tatinia. Tani to ina Kibe. Ai, kai mutajo weni taranta ndani ni jack of all trades. Ndikwenda tucambere. Iyo ni behind the scene. Behind the scenes. Tuwikira riri, wikira haria Facebook ya Gikuyu TV. I tell you. Shasakim, asante sana. Nyagwa kumandambu ya muthuri waku tigana na ayune na tigana na Kibe ndeto ciake inya ta mwandiko akindi tugikoma ni uwe tukiria no he uwe kana twihumbaga atia tumia itomakira ndi amenyaga ndio yari barori ona nyina ni mo Kibere uno ne muthuri ungiagire ndikoma ni uwe kiria no kana twihumbaga atia tumia itomakira ndi amenyaga ndio yari barori. Ulisikia wapi wewe? Ulisikia wapi? Acha kuacha. Muthonia kwiruge kari kwiruge takwiruga takamanda kai oimare na maina makona makai motara wikoma ndiwe tukinya no hewe kana twihumbaga atia tumia itomakira wende amenyaga ndio yari barori kakachisa ya waka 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 Masha KDF geithika hau mitambo-ini. George A+ Motors manager, thank you. Ndete mathuku mundo-ini mega
gũkũtagĩra mũno mũthabarĩ nĩ bodyguard yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie njatĩ cine cindacine na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ hoyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ hoyũ nyina wa ciana ciakwa. Waka waka wanaka nayo wikendi ĩyo yarũmĩrĩire ngĩthiĩ mĩturo ndĩ biacara ciakwa nokĩte kũmiti Mwai wa Mandera ngĩkuona rĩngĩ Wairĩtho marendana na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ hoyũ nyina wa ciana ciakwa na kweri wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩ hoyũ nyina wa ciana ciakwa. Kaka Jesu mwanake ngũkwĩra tendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ aya mũkwecurie ũtũmaga mũndũ anjue marathioni erute muoyo ndĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ oni ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua aramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ ningi maikaga megathirange ũina mbĩcia etũraga kũgĩrĩrio mũirĩtu ũcio ti-itherũ nĩ akwendete na rĩ mwanake ona hana tae egũkuona hana gatathũka kĩongo tiga kũmũrega vurugu mwe oni ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga aigua aramũte tondũ arĩ na mwana tiga kũmũte mũhikie mũikaranie wahota kwĩrehera mũnyaka mũciĩ ningĩ maikaga megathirange wĩna mbĩcia etũraga kũgĩrĩrio kwendago akwa ndĩgo mambũru nĩtũkage ngĩorotago nĩ andũ nĩkĩte kĩũmba ndiĩtwa rĩũru Ngai ndeithia ndĩe mwĩrĩ wakwa kama gũkua we wethera twana kũrĩ gũkua ke kwĩrĩ ũkĩonana kama gũkua we wethera twana ĩkamba ciana iga kũnyita mũtwe kumagara nyonaga indo njega ngerireria ciana ikĩgeria nyota wa mwĩrĩ ũkanjinda hinya ĩkaigaio ya ithe witũ rĩ igũrũ kama gũkua we wethera twana kũrĩ gũkua ke kwĩrĩ ũkĩũmbana kama gũkua we wethera twana ĩkamba ciana iga kũnyita mũtwe tondũ nowe watũreire ciana ici vamoĩ cie hinya njehereria nyota ũyũ wa mwĩrĩ ndikana kue kiugo mũndũ wanja kama gũkua we ũgethera twana kũrĩ gũkua kĩrĩa kĩũngana kama gũkua we ũgethera twana ĩkamba ciana iga kũnyita mũtwe Waithĩra rĩ mũthaka gatagatĩ-inĩ ka ndũĩ na ngoro tũmĩtugo twaku twega
waithira ri muthaka gatagateine kande nokwira tumitugo twaku ti twega Yendo enda morata Yendo enda morata Shanta na wana ugaki Ejo ekore inge konana metango tauthia aria moragia togetigana atia Ejo ekore inge konana metango tauthia aria moragia togetigana atia Yendo enda morata Yendo enda morata Wedi andiko akwenda teona mera moe Nangoro inde gotire ando akoyete Oko wajuko akwenda teona mera moe Nangoro inde gotire ando akoyete Yendo enda morata Yendo Yendo oiru Rata Yendo oiru Yendo enda morata Yendo enda morata Shanta na wana kalia Ay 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 Nagadalero maithinga angĩkorwo nĩ ũgatonyina mamirĩngĩ tumbi yaku kinyĩte torĩa baciti ũthamaki waku gathira torĩa Herode nyina mami nĩ niĩ waruta nguo gĩathĩrio harĩa arĩte na nĩ mangoma tika mwana nyina mami nĩ niĩ waruta nguo gĩathĩrio harĩa arĩte na nĩ mangoma tika mwana Wagwathereire oria kuma goko Nairobi gothie Karia kwa maito wajine moje Kareti kare ngoro yakwa na ngĩgũthomera katiba ya ngoro yakwa korwo nĩ ndoĩ ĩkĩriganĩro ta cũguo nĩingĩ ũrĩa na kũnyua ngũaere korwo nĩ ndoĩ ĩkĩriganĩro ta ngĩrĩ nĩingĩimĩte kũrĩa na kũnyua ngũaere Mami, oyo nĩ mũgũnda ũrĩa wakwa warĩ na riri tĩtwambairie cia ndorandani narĩ kĩgĩkĩ randire ndathiĩ California mũnyendi wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami arĩrĩa ndaima kwa thiraũ wamerio nĩ thĩ tanathani marĩ na kora nyina wa mami arĩrĩa ndaima kwa thiraũ wamerio nĩ thĩ tanathani marĩ na kora Okay. Goma tipeze. Ocio roho ahutirie. 1 2 3 chora. Rebaru yendete goma tiki. Goma ye. Goma ye. Kaitahora keyboard one ora dira vibrate na kisia tene. Ego gone. Kare taro la style je. Gone vibration. Niatige gutumakia tugithie kuria rajima kabo gitumakirie tukiambiriria no ti tukiuma Goria terere. Yes. Twambire tweka kindu gitagwo atia. Kamba taruta roko. Riu turorete blackout. Blackout.
Lebeni blackout. Damiona yokete kama ugo twarugama ndikambe gutukinyira niki urenda riu Detio selfie yanyu. Right haha. No menya. Nditagobia. Mwiroreri. Ni ukuhura ka selfie yo kerauma international call. Thimo yo. Kekwiro ndumwe man fake kibe. Muruno we wako ari egwito Steve Jogu Kigonyi wa shushu. Dareka huhie o muthenya. Kare no ginya ngoro ngithoma international calls. Ukaigwa atiriri. That reminder is awesome. Yeah. Ndina ga follow loko kare takare karumiriri ore tureka ye. Yeah. Uga kare hai. Kare hai. Bas ni kare yo nemse ni kajira nekeda muno tucemanie kajira my role model ndakuona ka message. She's very happy ni odo wa show ino. Thank you. Ni arakena muno na ugaja rumisho cianyu ni ciramachi. Nuona. Maundu ma Ngai. Ni maundu ma Ngai. Mundu ungi wangenia ni mundu gwitwo Makumbi Pilot. Ari haga tabarira ya gukenga gakwira rucio rwaku ni rwega kuri umo amothe na ni anjira ngwire uguo na njira wi sawa fiu tiko bahatisha na nima ate wi sawa bas ani we manager witu huku Gikuyu TV. Na thank by you the so way much thutiria ekiraga ri ndina ta ithatu ndana mutumira the professional designer arabu thutio yake nyona ta ingigutema muhuri wa fathi ucio nyenda kunya ikaraga atia fathi nginya korogitina chuchu hade twari nake oh yes hau tukire ngigwa ta nenga kuguru haya ni mubuto ucoke omuhagi kusha ene kirite thutio no atihio no agia nguraro tinie ru ngimuhagi ndio amuhagi you can say that now ulisikia wapi uliona nani na kimudi wa muriri akanjira geithia man fake kibe ngakihoka ni wageithika tagithika kimudi na Wambui wa Icugu ni muthomi wa mohoro guku arandirikania ati umuthi ni 88 kumira ala aya kumira it is kumel umuthi akiri uria wa kumira 88 I got this memory. I tell you. Thank you so much na manager mimi mitambo ine na sweet wake sweetheart. Good. Bora tutikwenda kuririkana mau ni maundu mathirire. Riu twe mwaka ungi mweru tutikwenda kuririkana na kuririkana macio tutigane namo behind the scenes. Na ni mwagethio ne kaire tuka machine ndo kareta ngendo. Aya. Mani mitambo yothe macokete kwa guku mathaa macio cio tigai. Devi mwini atumira to emoji ahana tari kuhoya arahoya. Dio kana ngai arahoya kana ni arahoya mbeca. To emoji kiritio. Tuhano. Trivesa arakuhoya. Dina menya wega no ke roho ni aguka. Ugo twe kwa muhunjia. Ni hari onire kinyasa ya yellow. Amenya indo ciekuo. Na hena andu eri mena birthday aria ndiramenya umuthi. Wa producer etago Ann Karanja. Yes, niwe ucio urona imwe no ria wa gukirora maundu ria makihana. Our senior producer mwiritu twendete muno ni birthday yake muthenya wa umuthi na Jemu Mugo. Ni umui Jimmy Mugo. Dio kani uko mahutiria gifunga kimwe tu. Happy birthday to you. Nego kiboti hanini kai o ni akuhura handu ajetie bia cia keki ekire mugwete omuine bwana asifiwe sana kanisa. Hanini tu dugata ya ngai. Etago Faith Muli Utawala. Faith Muli. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. August babies. Happy birthday to you. Jimmy Mugo and Faith from Utawala na aria agi all the mena birthday muthenya wa umuthi happy birthday na ngai amwende o mugithiaga na mbere gugikorwo mugikura kogo gakiona ni hinda ria muthia man fake kibe andu ni makioe nyimbo ciaku ciothe ci YouTube account ni kuria man fake kibe hena mundu ungifatara skiza hena mundu ungifatara uthie umuinire kwina kaundu tondu na no kuracokereria maundu no mol ona ihinda riri ni kurathio undu andu marorete mawatho na mitaratara mundu agagufatara koguo no nyende ugikorwo ugitwira o kaundu na tutherie namba ya thimu uria ukiendaga nayo na maundu matiganite namba yako ya thimu ni ya gwitia skiza codes ngira skiza ndomereri no kunyandikira kiugo skiza kwina namba ya 0707748907
Steve Njogu ni ekwendaga ya skiza ya ndumiriri tuhe ya ndumiriri ya ndumiriri urathie ukandika kigo skiza ukandika 85 444 09 ugatuma kuri 811 Good. Chokere ya ndumiriri ukandika kigo skiza ka space kidogo uandike 85 444 09 utume ku 811. Okay, thank you so much. Ukuingira cap no ngenda nyingi gukithie no guthie no andike ritwa ndumiriri YouTube usearch ni ukuona skiza called disease yothe si hau. All right. You're right. Nenda ciake riu ciothe no man fake kibe. Yes. Kuothe gutire kundu itari. Tige yo reto TikTok. He njira mundu ageraga ya ringi akimenye angigubatara ringi ukikienda wina events njira ya Karen hau haito. Email. My email address. Dejon Kibe 96@gmail.com. Oh yes. Yeah. Thank you so much. Atikiro itari. Gutire kindu tari. No na ginyo gomerete tamerere gitondo you look official now. Yete kwira mundu atumira WhatsApp ka message gokete email na mundu ucio ne agukua no rito. Merere ge brother yanga. Dejon Kibe 96@gmail.com. Namba ya thimu noyo igicicio-ini gia TV. Yes. 0707 748 907 na twakiuga waraniria na Manfik Kibe mwenyewe tutashukuru na Mungu atakubariki. Amen. Kibe tungigagwita ringi no ngoka. Oh yes. Yes. Karibu sana. Ona toigua ta mathaa manyiha. Ona kirigwo turamaka. Tondu no meri utigia ni guthie blackout ya rwimbo. Ndani aguthiete. Ni aguthiete ni agutuhingura. Nego motigete go dance ga rwimbo next. Oh yes. Mr. Jeff, ciugo igire. Wenda gucokia ngatho wa mbere kuri fraternity yothe ya Gikuyu TV ni undu wa gutwita giikaro-ini giki na mwatwita ringi no tugoka. Yes, ne njitagwo Geoffrey Wanyawira kuria Facebook wathie kuo ni ukungora. Okay. Iye no nyende kwamba nyambe ndambure family yakwa. Alright. Mutumia wakwa etagwo Anne Muthoni wa Njoroge. A very handsome son. Etagwo Brian Njoroge. Njoro. Na njoke ndambure maitu uria wanjiaririe kairitu kau. Ndamenya ni marerorera me mucini agucerete umuthi. Uguo maikare o hau ni ndiroka. Na njoke ndambure mundu ungi umwe witagwo Ken haria Ruiru UJ. Kenipe Serious na Paradise Baby Diapers o haria UJ. Na mundu gwitwo Kenge wa Nyambura ni ndirakuona. Uguo mugeithike kihuruce na raitana geithia. Ngai amurathime muno na mwike wega. Ni tugucemania o kuo ringi. I tell you. Ona Manfik Kibe ni ndramenya he andu ungiehera haha hote kumatambura tukiugaga uhoro ciugo cia muthio ki maikagia kuo. Ni ingi muno. Nyambe gutambura timu yakwa. Team Uga Kibe. Ni nene muno ndingihota kumugweta na maritwa mu ni spare. Ndenda kugeithia muthuri ungi tukire nake. Tagwo Maina wa Bima Road M-Pesa. Oh yes. Ni ingi anderito wakanda ni ingi muno Niguo. na my brother Saruthi tigwi Saruthi. Oh yes, Saruthi Charles. Charles Njoroge. Charles Kinyoro Njoroge. Yes. Na Anne Mwangi. Na Melody. Oh yes. Kina Liz. Kina Joan. Memusi asiothe. Asante sana. Thegi muno makiria. Steve. Nacio ni ciana ciakwa. Ciothe ndiragweta. Haya. Hena Liz. Hena Joan. Hena Melody. Hena Charles. Steve ulisikia wapi man? Ulisikia wapi wewe? Atiriri. Naona niki kiratuma tukahurwo nginya ni atumia nginya ndonauga mbea ku yani wagweta ciana wariganirwo ni bebe Hanne. Ndagweta Anne Mwangi. Oh Anne we cio ngai tumetagwo guthiko ici Ruce. Anne Mwangi. Anne darling. Akiona twenyeretie muno ni mahinda. Ni mahinda. Koguo Steve. Ndakorogenda kuga mbe. Ni nani getiri hago kurikania tariki 21st oyo wa August. Aria magokorwo matumite deposit ya ngiri 20. Niturathie kuona migunda ikuria mwena wa Malindi. Finally turathie tourist via Farm Hall Ventures Limited. Ona nejo ni tugathie nawe.
tuone mugunda kimakia thinwa ni ukenderia kimugunda kinene na mbeca nini bas kwina mugunda eka ngima kwina 100 by 100 kwina 50 by 100 wa ngiri 45 ukambuka igere ngiri 20 kindly namba ni ile tumuhea hawa vicinere haria Ruiru tariki 21st ndugatigo ni mwago SGR urihirwo gwa kuria na wa gukoma no thio tubere uke na ndumiri ati migunda no nama eguothe Kenya handu haruma yego mbera thegio mbogi yangu yote ya Wayakiwe awado the Thika Road adu all the meme tabo ni waito of course my international friends and family thank you for always being there ndamugweta ugo kiudu thoni ndo wa matha ngai amurathimage muno na amuhandire bebe ndaganu muone gwa kurekia shaitani wa mitambo tauma hau kanuni gakwa mwathani amuhandire bebe ndaganu muone gwa kurekia bosho neni Steve Jogu Kigonyi wa Shosho. God bless you, God bless our country Kenya. Hatikire rutagaja, thank you so much our sweet bestos. Ni mathaa macio matatu twatwarana muthenya ungi tugacemania ni muthenya wa Monday sherekia kwihanda thaa kenda no hwaire wa umuthi ni tugucemania na ndagitari Karuri mathaa ma thaa 1:30 tukumenye uria tungigikara na ugima mwega wa mwiri kama kawaida. MC Rosemary Kare KRM Duchezwa hakwa haha ndimwendete ngatho ni kuri inywe ngumuna ugoci ni kuri mwathani to all my producers and Karanja mundu wito John mtoto wa Songo Triple T Sherian ohamwe na Sunpark Mkenya. Thank you so much. Ni wira mwega murutaga koguo kife no otumagarie eketume na gaga thenge alright ka jegeke na rau arega kwedio itambo ine Roma hato thie tukari horo wa migunda ndaka kugande wega ni tande watugi wa kumoinge akereneke kya muoyo akikogosa gayo ya riri akikohoya gayo ya riri hima ya kweta ura iguru riakwa no itheje kaine yaku nakigagweta ndina mathina ajete koka ndumiro taithio niguo ndikehoke mundu wa thi. Hallelujah. Ainuriwe andu a Jerusalemu Ngai amerire na kĩmambĩrĩria rĩrĩa marĩate akĩra Jeremia amere atĩrĩ Jehova arameciria thayũ mũtheri meciria marĩa Jehova atĩciragia nĩ meciria ma thayũ na ti maũru kĩrĩgĩrĩro kĩega mũtũrĩre-inĩ amenya ũguo ngahoca Jehova Ngai. Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.